kurorio uhoro wa utari wa president kuma kuri ataramu aria makoretwo mahetwo wira maumite honge itiganite na meno utaramu wa iguru muno no uhoro wa gutwarithia na mbere maundu ma bata bururi-ini uroneka o urathie ukihagukanaga no riu ni kurorio atiriri ati igoti niki gikoretwo gigituma ati riria president William Ruto akorwo ena mipango iria irabatara gwikika igatuika ati ni yaregwo taru muthenya wa ira magoti meri matiganite ni mararugamirie kwa ihinda uhoro wa gutuika ati ni kurari na andu komiti rathondeketwo ni tondu wa guthurima thire uria wari wa NHIF na ugatuika ati uhoro wa waki wa nyumba cia raithi kuria mwena wa Lang'ata onaguo no urarugamirio kwa ihinda riu atari ake watho marari kumekaga atia ni tondu ni aratua matua mamwe makoneka no gukarario marakarario ri acio nao niguo marihirwo mbeca ri kiuria ni wira wao koragwo wi uriku ni gutara matataraga president kandi president utatarikaga utongoria wa bururi mwaka wa 2027 riu thutha gukorwo arugametie uhoro wa kwanirira ngari iria magakorwo magithie nao maita matatu riu Kenya othe ni metereire muthenya wa rucio hari mehaririria ma igongona riria rigekwo muthenya wa rucio mundu gwitwo Gachagua na nake muthenya wa ira wothe waini marari na mucemanio uria urakitanya gukorwo kiariria uhoro wa ugai wa iturwa oro ndomwe na uramati wa kiama giki no ria megutuika ati ni makorwo magitwarithia na mbere uthii wa na mbere ni kuragituika ati atongoria aria makiri guku matiretekera kuhingura kanua gutwira uhoro wa kiama giki no ni kuragituika ati mundu gwitwa Rigathi wa Gachagua agukorwo akarugama na kiama kiretwo Democracy for Citizens Party nikio DCP kiria kiratuika ati kiandikithirio kuri February 3 mwaka uyu na kiratuika kiama giki marangi makio ni wa anyeki uria wa keteri oro ndomwe na muiru na uhoro wa arama yao ni guoko kuria kuratuika kuhutitie gutu kuonania ati ni marathikiriria ngiraudi riu kuratuika ati ikitwe kiria kiramatongoria ni kazi na haki na amemba aria makirikuo ni matariirio ha aria megukorwo makiramata kiama giki amwe ao ni ta Thomas Ratemo, Ado Yembo, Mabli Owino, Hussein Athman, Laura Jerry, Abdelfatah Abdullahi na magathie na mbere na guthie na mbere na gutaririo ni kuragituika ati Gachagua riu ni marageria gukorwo makibanga uria megutuika ati ni megukorwo magibanga muungano na ciama iria ingi tariu kia mundu gwitwo Kalonzo wa Musyoka kia Wiper kia Martha wa Ngaru wa Karua kia PLP Eugene Wamalwa DAP no ria wa Kiresiese wa hau kabere wa Interior mundu gwitwo Fred Matiang'i riu kuratuika ati riri ati mundu gwitwo rorari mutari wake Ngũnjiri ni atariria kauga ati we ni areheririe thutha wa kuigua ati we mundu gwitwo Rigathi arenda we o gukorwo no we uraria na kauga kena o dictator muingi muno na gutuika ati uhoro wa kwenda tu o gituike ni gia kuria kirima-ini na we akauga ati kirenda kimerie nginya ciama icio ingi na we akauga miaka kenda yakwa ya Jubilee ya githioro uguo tumerie Jubilee riu ni maundu mamwe maria maragituika ati magetereirwo kwirorerwo no ni kuragituika ati onake mundu gwitwo okuria mothe thire ni atanyitwo nake kurugoria giake na arauga ati ona ituro iria iraruirirwo guku bururi-ini iria andu aria makoretwo mari abunge ma MCA na ma senator onake ni kurugamia ahuraniri iturwa no ni ndakora haha mundu ogwitwo Kithure Kindiki ni araririe na arauga atiriri ati we are even better than those characters ati mutigeciria aria marako mwena uria ora ni moyo uteti gutukira ithue twi mwena uyu ngiri ni ithue twi na maundu na reke tuge ni megucemania na uhoro muritu muno ria marageria kurana na ithue ha kenda ni ndakora ingi cia gicono gituika ati komiti ya bunge roranaga na maundu ma bunge ni irakorire hatikaine thutha wa gutuika ati abunge 70 ni marahingiririo kuma ofici-ini ciao iria mathia nyumba ya micemanio ya KICC gutuika ati ni kurari na thiri wa ciringi milioni 50 turuma mugwanja riu kuma muthenya wa mwambiririo matirahota gwikinyia ofici-ini ciao na ni kuratuika maya gutikorwo ni mekubangirwo guthamirio bunge house na ni kuratuika ati marahinguriirwo thutha wa thiri ucio kurihwo cia unyui wa njohi itari nginyaniru ikiro ni kuratuika ni kwina report irarekereirio na iratuika ati njohi gicunji kia 60 hari igana ya njohi iria turanyua guku bururi-ini iyo ni iria etagwo njohi itari nginyaniru
ikero kuratuika ati thirikari ni roro ni mabilioni ma mbeca thiini wa ungania wa igoti uria uratuika ati riu nduraonganika ni tondu wa njohi ici riu kuratuika ati ni gukirira makambuni maria marathondeka mabilioni ma mbeca hari kwendia njohi ici itari nginyaniru ikero na ugatuika ati wendia wa ethano ukuretwo wambatirite na gikiro kinene muno riu ni kuratuika ati kimwe gia gitumi kiria a Kenya gitumite makorwo makienda kunywa njohi ici ingi tondu wa thogora wa iguru wa uhoro wa njohi iria ikiitikirikitie ni kuratuika ati wendia wa njohi ici ni wikurukite ukiringithanio na wa njohi tari nginyaniru ikiro ita imagine muigana wa bilioni 120 nicio thirikari iratuika ati iratara hathara no ni kuratuika ati riu Chang'aa Muratina uhoro wa butha nicio imwe cia indo iria irakinyuo ona gikiro kinene Shesheni hakuhe nawe.